Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa hwaini wa umuthi. Nĩ ngatho niwe guthii na mbere na gutwirorera. Nĩ ngatho niwe gwitikira ona gutua tabarĩra ĩno ya thingira wa ndũra. Ario tabarĩra wĩroragira muno na ario tabarĩra gukinyagira nega kurehera maundu maria matoikaine, maundu maria umenyaga no gacokoroka kagia na ugi. Na muthenya wa umuthi ndire wika thiini wa tabarĩra ni ndehete jamba ndungata na gitugi kimwe kia ruriri. Na muthenya wa umuthi ni ndiratanya ati ni uguthoma undu na ni ndiratanya ati ni ukugia nondu uguguteithia. Karibu sana. Yes sir. Ni ndakena. Ndi mwega muno. Ate ojonagira TikTok. Nguonagira kuria TikTok. Etagwo TikTok. TikTok. Nguonagira. Mami amita TikTok. Kuria TikTok. Ndoria mami atiri. Wamenyeire ko TikTok. Wikiraga ku kenda kuona ki. Tondu riu ku ni kwa andu aria aganu ni kuratuka ni andu aria aganu. Mami ni kiurega ko. Aija atiriri ni kaire tu kama my sister. Kamwira gati getagwo Waboi. Aya Waboi. Weko. Ndina anyujure ni kiurega. Rora TikTok. Mami niyo yegore kindu getagwo TikTok. TikTok. No niki. Uri ndamutandire ndamwira TikTok ri ni kindu kihona nduganatinde. Ndida kumudiscourage ndaka no ngira munene je ko develop ka interest. Kondu. Wata kumukora kuo. Ndikia hinye bato ni njuru akone hiko imwana yishire kama maundu maria. Aje gutotigira kirumi. Acoke igwe guko wakwa. Ikana igwe. Mutikana kora mundu ina thimo. Tuturie ningi. Riga tuturie na thina. Ya thimo. Thimo ni mahitia make. No mundu mona kio gwetwo riri. Mona kio gwetwo mamwetaga atia. Hamu. Hamu ni muri wa Nuhu. Uri wathira gikora ithe noi. Na ithe neka munyweso anyuite. Na no ikigo kigitithomagwo muno. Gitithomagwo muno gitira guthoma muno. Tondu mahari handu matendaga gutwira niki giatumire. Tondu muthuri uyu ri athire kinywa kamunyweso. Eto ni makiumite kuria mikarite meri ni thiini siku nyingi riu ri agiukire githoteka kamuratina tondu manyua kamuratina. Anyua kamuratina gake ri agicunga. Acunga ri obviously mwiri no uri umwe. Kuri mundu nyua kamunyweso mwiri ukagia na urugari. Kuri mundu nyua kamunyweso mwiri ukagia heho. Ukaya no gakundera. Ona ru me thagumirie na meekere ya maundu kona ni yahutha. Kaigwa mundu ria jakuruma mukangimira we kubavu we mjika. No ni wethe. Ono ngioregie mutumia atiriri. Ewajiri waugirio kahikari. Akiraga chena atiriri. Itana mami witu atana cia rori twaikaraga na shushu ndare chekerera undu cio kiundu kiu ri kile tumahunjia matienda kuhutia muno ri kiuria ni atiriri mwana kio uyu ri ona ithe njaga ri reaction yake yari ki the fact kana urito wohoro hau wothe ni reaction ari actire atia aguthukire nja agithia gitari wa nyina akimera mwiki baba enoi mahitia make mothe mari hau baba uthi kwira andu baba enoi no anyita riria yangi maiguire uguo ri to ni moe thiri ya maundu ri moire cuka makiuigirira ha mugongo-ini ya ciande-ini magicoka na thutha magithi makirekia makiwerekeria muthuri ucio mahitia ti kuona ithe eno mahitia ni kwanirira na nikaiwa ere gwatia ndithuire mumioni ta mumianiriri na nikio giatuma njuke ndu wa point iyo ndithuire ge mumioni ta mumianiriri ndoka ni undu wa riri ni ndona weka igongona na wamianirira na kumia weka igongona gutire accident ona imwe barabara-ini
ikikite kumire igongona gutiri na kamwe ndireyuria atiri na ndirecurania na Akenya ingi muno mareyuria kiuria giki yani giki nikio gakuruta na ikuru nikio kianduta eretikiaraga rekaga muote andu manjira kau karari kaundu kanini ka maundu maria njikaga ndi muthenjeri Ngai na gutuika muthenjeri Ngai ri ni kindu muthenjeri Ngai ni mundu complicated muno tondu na ni ndiroyo uguo ndaikarire the ni mutungatiri tondu ndendia guthukuria mutungatiri wakwa my bishop kumuria torenda Jesu akiuranirie akiuria yage we ugaga ndiu we yage mutai we ugaga ndiu andu marauga ndiu magikimwira na we vitari we ugaga ndiu akimwira we ri niwe gaturume we niwe mwana wa Ngai we niwe thayu akimugana kimwira uguorerio ucio wagia naguo ri ti waku nwanyita na hau waguorerio horo ucio ri ni gwaka kanitha wakwa mithingi ya ngoma itakahota kwenyenya uguo ni wega kumenyaga na udirikanie riu hau ni iyo ni topic tuli ariria mithingi na hau waguorerio ni gutugucokera ho no twambe tuthina mwena uyu ungi ate muthenjeri Ngai ri ndikani guthoma Biblia ya Gikuyu ndikani guthoma ya kiria kana tutumene tubikire mutwe ibuku ria Ahibirania 5 ndiuga muthenjeri Ngai ni mundu mwamure kuma kuri andu ni undu wa maundu makonia andu kuri Ngai amuritwo kuma kuri andu acomoretwo kuma kuri andu nigetha a perform maundu ma Ngai kuri andu nigishinga mwaki uguo mundu uyu ni umwe na kindu gitagwo ambassador taru tuma nawe hano igwa ndahurira ambassador wa UK kigeria gusolve ka issue ka my son niguo na ndamuhurira ndamwira atiri uria ndirenda niguo gwathie wanyita niguo kwira niki giatuma ngwire karaini kau ambassador tagwo high commissioner na ngari agithie barabara yake athia akirirukagia bendera ya Kenya na riria aingerire kuria England athire kwi Queen agisainirwo maratathi make na agitikirio na akineo bendera na akineo ngari na akineo nyumba na akineo indo ciothe iria ambassador wa Ngeretha wi guku anengeretwo na agienje kuheo ritwa ritagwo His Excellency kana High Commissioner either His Your Excellency kana High Commissioner the same area ruto etagwo todo ambassador ni representative wa president na wa bururi na ikaraga kou akiaria ta president ekuta president amukagiro ta president okagererio gete ta president todo arahuthira watho wake arahuthira kirauni na kirauni gike kina mundu gwe toru eku ni ruto ugu ndahura thimu ndaria na ruto athi America ndegwetwo High Commissioner kuria gwetwo ambassador kuringana o bururi ni uri na me protocols ciao wathi bururi ungi ta Canada ni High Commissioner mabũrũri mothe maria mathirwo ni king kana queen niguo ni mareka ka protocol kao he kindu ndira gutwarithĩria ni mareka protocol kao marumagirira na ka protocol kao ri ka Ngeretha ungikona ka protocol gothe ka Ngeretha ri ni ga king ni king na handu hothe hena king ni hari na handu hothe hena muthamaki no king ni hari uthamaki niguo kingdom na handu hothe hena king hena kingdom ni hari kindu gitagwo royal family wanyita riu hena muthamaki ni king kingdom ni uthamaki aria maikara thiini wa uthamaki ucio ni metagwo royal family ari ene uthamaki wanyita so what does that mean kingdom ni ki kingdom ni kio kigongona kiria muthenjeri Ngai ni mwamure kuma kuri andu gatakati-ini ka andu nigetha atungatire andu maundu makonie Ngai nake Ngai Ngai ni muthamaki ranyita Ngai ni ki ni muthamaki Ngai ni muthamaki nikio tumwitaga baba itu
ngai uri iguru muthamaki witu the king of kings muthamaki wa athamaki othe nikuo na wauma kuri ngai ri tuka kuri roho wake roho wake niguo kingdom riu ni twanjia guikuruka roho wake niguo kingdom kuma kuri roho wake ni ithu tukoragwo ni ithu riu royal family yes twi ciana cia muthamaki riu o muthamaki wothe ni uri bendera irirukaga ajida gutire uthamaki utari bendera irirukaga niguo na bendera yo ni nene gukira muthamaki wanyita bendera yo ni nene gukira ki muthamaki ucio ni ri hinya waguo ni ri hinya tondu bendera ya Kenya ikiambatio muthamaki wa America korwa kihituka no nginya arugame iria kurugama na amerugamire straight pio na bendera ino ni ri rwimbo inagirwo tondu ni ki ni ri karwimbo inagirwo ga kumithutira Mungu itago nikiria Mungu nguvu yetu ni bendera twitaga Mungu nguvu yetu ekaga ilete baraka si tiate arete baraka asha tondu kone arete tungiraria uhoro wa Ngai iguru ega ilete kiu ni githwairi ilete ndui bendera tutirauga ati Mungu arete turaria ilete nanyita by the way tondu ura address bendera ta a representation ya Ngai okay tondu bendera ni symbol ya uthamaki bendera ya Kenya ni symbol ya uthamaki wa Kenya umenyekanaga na bendera yaku niguo ukurikanaga na bendera tumenyekaga mu Kenya na kibandi gya Kenya kina shield kana passport pas Kenya menyekanaga handu hothe ugethie bururi uthie New York UN conference urore mafedera durani hatire federa nyandike ritwa no korora federa marangi ma federa kamenya ni ya Ethiopia yo ni ya Kenya ne haicetio niki ati uthamaki wa Kenya uri guko ndiragira giko ati uthamaki wa Kenya wiko guku koguo uthamaki wa Kenya wi guku ri niki kirendekana itio nwanyita sie twaranaga na uthamaki iguru ri uthamaki wa Kenya ati itio itwaranaga na uthamaki ucio yes cihingerio andu aria mena bendera yo nikiona mbiraru cingigwatira itura yes cihandaga bendera no nginya mahande bendera to ni megwatira itura matura manyitagwo na bendera matinyitagwo na makinya asha matura mothe manyitagwo na mabendera tondu bendera niyo imakaga territory niki giatuma bendera ige na hinya ya kumaki territory na ni ngwenda kuria kiuria kiu bendera ni kigongona kiuria kiu kiuria kiria ngwenda kuria tiriri bendera yegwatira na hinya muingiu niki tondu bendera ni kigongona no rikana higa migingo Uganda mokire makihecia bendera ayita naye angi magioka makihecia bendera gutire mundu ungimunya bendera ikuhaicio ni ya haicio no matter the country either ne Belarus yoke cirikane no anyita kana igoti ritwe gutire mundu ungiheria kindu giothe kinatuka gazetted ndungikieheria notanisa court order nema kana Belarus moke magarure thirikari yo nikio wonaga hingo ciothe Belarus yagarura thirikari kindu kia mbere mabaga kugoithia wanyita ni bendera na makindu gia kere magoithagia ni constitution maka suspend constitution tondu constitution supportaga bendera na bendera supportaga constitution ria turathondekire constitution njeru haha ri etago promulgation tutiambire kwanirira constitution asha twambire kwambatia bendera nigetha itwitikirie twarie undu umekonie tondu constitution yothe yuragira gitambaya-ini kiu sovereignty tondu bendera ni sovereignty nima nanyita bendera niyo identity yaku niyo sovereignty yaku constitution yothe yuragira gitambaya-ini kiu riu no nginya wambe wambatie gitambaya kiu nigetha gigwitikirie
no warie na nikio federa ngai ritore muria ngai ritanitio na federa no ni ririko Jehova Nisi federa ito niyo direction federa niyo iheanaga direction federa niho rudenda kuingira ati federa ni kigongona kiria kinyitiriire bururi federa in another word ni ngai ya bururi tondu nituminamagirira nitumirugamagira kindu giothe kinamagirirwo na gikarugamirwo kiu ni gikai that is a god kindu giothe kinamagirirwo kana kirugamagirwo kina authority itari spiritual authority in it tuinamagirira kana kurugamira kindu kina spiritual authority niki gigikogwo na spiritual authority oi kinamagiriro kana ke yokiragiro kana gituragirio maru nido ithatu kurugamiro kuinamiriro kana guturirio maru nituona federa ni rugamagirwo no nyita na ni inamagiriro niki kinamagirwo kiria njui tha ici tutikikenera to ciana itirira koma acha todi de toshara roko kiga kiu kia mutumia na kia mundurume kiu nikio ngai ahuthagira ubine aiya kiu nikio ikatia kihuthikaga ubine wira wa ngai wa moko wathirire kiga-ini kiu tondu hau niho tucokaga tukathondeka kindu ki muoyo mbego yaku ikauma na yao rege gukacigacamania na nigetha muthondeke kindu ki muoyo no nginya muingire hau in a spiritual way nikio wendaga nya undu uyu ukorogwo tukiuhunjia ithu ahunjia ni kindu sacred sex yagirwo ko sacred tigotindo kikanya kanya ni kindu sacred tondu ni ubi ni another extension of God's purpose God's work nikio wendaga tugicoka hau no nginya uthie hau uria wokire thi no no turie maru ukinamirire ugithaithe okay ni toka ni kwenda turutaira wa ngai na ni ndere na ndoka uria ndatumire goko nikionaga federa ni thoithagirwo ni thibiraru ungimona parade makimaji yone ikoragwo thimu yothe thiragira gitambaya-ini kiu naigua nikionie nginya president ni kuinamirira mubiraru ni kuinamirira na kingigutwara kigongona kingigutwara igoti-ini no ukuoho na choke ngurikario na point iki borithi federa ingiguithio ndurekagiririo ndungirekereria federa yao ikuruka nginya ruciu riria kambata kayulu ratha na itura riri ni amba guthie thabari ugo gutire kindu kingi gikurikatia turari uhoro wa hinya wa kigongona hinya wa kigongona federa niyo nyene bururi the sovereignty Kenya keneo independence ya niro federa niguo na keneo constitution ruto riria raheirwo power ra niro federa na ra niro constitution na ndagikire ra niro federa na constitution muthigari rari thutha wa huru ararugire tonda ararugire arathi mwena uri ungi tondu immediately riria federa na constitution na ruhio ciranianirwo uguo uhuru aratwikire raia mwema na muthigari ucio no anyitwo anytime akiuria niki mugwikaga na muraia ni mubango uri kumureka against a sitting president ni thirikari mwenda kugarura na ngari ya uhuru haria kianda tondu yari na federa rianianirio uguo mundu ri wari na ngari iyo authukiire haria mbere kuohora
Tondu no ugire kiure na kana ngari. mabati mekiritwo GK mothe makirutwo magekirwo namba cia private. Tondu ungicemanio nawe ukuite muraia ni ukuohwo. Na muraia atuika muraia niki tondu federa ni yeherio. Ĩrĩa arahũthagĩra ta symbol ya authority yake ni yeherio. Niguo Kenya federa ya Kenya ĩngĩgũithio thĩ yeherio, Kenya tutire na nation, tutire na kindu gitagwo sovereignty. Ngai witũ ni agwa. Rĩu rĩ nĩ kumire na crisis ya bũrũri. Twagĩrĩirwo nĩ kwarĩria president kana kwarĩria arĩa marũa? Aca. Tutibatie gũthiĩ kũrĩ acio, tubatie gũtuĩria mwene bũrũri no. Twamenya no nĩ federa. Tuthiĩ kwĩ federa tumĩarĩrie tondu federa nĩ kĩgongona. Tumĩre federa nĩ tuoka haha na nĩ twarega gũkũ gũtigũitĩka thakame nyingĩ, nĩ twarega gũkũ gũtikũgĩa na mĩkora, nĩ twarega na akararia arĩa othe megũkararania nawe rĩ nĩ twamaneana manine. Nanyita nĩ twamaneana manine. Federa ĩno no ĩkũime gĩa kũrĩa maica maku mothe. Federa no ĩkũime bũrũri citizen wa Kenya no ĩkũime no deprive ne citizen ya Kenya o citizen deprive tunyo we mu Kenya no tunyo no tunyo tau tarire. I'm not boring. I'm not boring. Juguna miguna kana juguna edo do kuingira territory ni ya Kenya na territory ya Kenya emenyekana na ke na federa. Ugithi kuria airport kuria thiini kuria tuceraga kuria ndikane urikirwa haica ndege ni hai muno hihi ni ukionaga tu movie twa andu magithi hau uguo haria gatagati hakwa na matuka metagwo ma duty free ri iyo icio ni bururi no man's land gutire muthirikari ugikunyitira hau na nikionaga akiregera hau gatagati na thirikari maramugucia akinyithie kuguru party ya Kenya mamunyite nake ari mugi akiregera hau gatagati ndukinyitwo ni mundu ngithi haria muhaka-ini wa Tanzania na wa Kenya he kirurie ki hau gatagati-ini ungikara hau gutire mundu gakuhutia itagwo no man's land gutire federa iratha hau ndungihutio gutire mundu ungihutia riu mataimaga ugakinyithia kiara kimwe nuthu ya kara gaku teri-ini wa kuria kana wa gukoma hau magukunyita tondu ni ukinyangire territory ingi kundu kwina federa yaku kundu kwina federa na territory ni federa. For a territory to be known as a territory ni federa. Riu federa itu ri nikio iwa tukihuranira ite cia Security Council kuni kukwambararia federa itu UN iguka gwaka guku kwa ngingirire federa itu ni na value anake itu gutengera kuria magacinda ri federa itu ina value tondu no rwimbo ruto no rurainwo kuri all the more rwimbo rwa Kenya rurainwo wherever it is the more you gain the value the more kigongona giaku ni kiambarara. Nanyita andu ni meciriria kigongona ni ukristo, kigongona ti ukristo. Ukristo ni party ya kigongona nanyita kigongona ni kinene gukira ukristo. Ukristo ni kanyo kanini thiini wa kigongona. Tacokera point hiyo mutugatiri nanyita kigongona ti ukristo. Aca ukristo ni party ya kigongona. Mwiroreri wakwa ngwiciria ni uranyita ni party nini muno ya kigongona. Kigongona ni hinya wa Ngai ukarehwe hari we ugathamaka. Hinya wa Ngai ukarehwo hari we ugathamaka nigetha uthamake. Uhoti waku kugia na gwataniro yaku na Ngai mumbi kana Ngai ya ngoma
Saitani Lucifer wanyita ngwatanĩro yaku na ngoma kana ngwatanĩro yaku na Ngai hatirĩ dini. Dini nĩ part ya kĩgongona. Kĩgongona nĩ kĩnene gũkĩra dini. Kĩgongona kĩ hinya kwĩ dini, kĩ hinya kũrĩ dini, tondũ dini ĩrutaga hinya wayo kĩgongona-inĩ. Wanyita thirikari ĩrutaga hinya wayo kĩgongona-inĩ, nĩkĩo ĩna kĩgongona gĩkĩ kĩa federal. Ni system deep state ni deep ria Uhuru mekaga campaign na Ruto ri maiguane kule deep state na Ruto akimoria atiri deep state ni gani, mimi niko kwa hiyo serikali deep state akemera mimi ndio deep state niki Ruto hari undu akirie Kenya agithiururuka 47 counties agiakaga makanitha na inyu mukauga araia mbeca agitwara makanitha-ini mapasta muregana na mbeca icio mapasta mwike ati tondu mundu ucio ni muici mbeca icio ni cina giko yaja hinya ki nyakanga cia andu citiamenyire ka mundu gakoria gareka mundu uyu athirukie 47 counties agiaka kigongona uruti ucio arutaga niguo kigongona niguo ithaithanirira na tiri wa Kenya niguo ithaithanirira na andu a Kenya na kwariria federa ya Kenya. Indo icio ithatu nicio cicaguraga mo nicio citwa mundu muthamaki tiri andu na federa. Indo icio ithatu nicio citwa mundu muthamaki nie ithaithanirire kuri andu agithi makanitha-ini na representation ya indo icio ithatu icio Ngai. The end game ni Ngai, andu tiri na federa ni Ngai. Riu okwe connectaga na indo cia Ngai iria ciri wathani-ini ukaruta igongona maruta maku ti o Kristiano asha maruta maku ti o Ithiramu maruta maku ti o Freemason maruta maku ne kuingira thini wa kindu gitagwo principle of the kingdom. Principle of the kingdom ne ki kuri maundu mari uthamaki-ini wa Ngai na tiririte dina o Kristiano waku tondu mbura ni iraura riu iraurira muhinde ikaurira mucaina nikaurira murogi na muici na mukristiano ginya gwa ciumbani taru hwai tondu kuraire njoi ciothe cinjihoru ciumbani ciothe cirathire kuria gukuhi na kuria mathiaga na arahura taru niire irenja ngiangikwire horo wa ma ndairenja riu ndarara gwakwa ndarara nja ri ukorwo ndi mundu tondu ndikiri mundu ri no kabisa kana kuingira atumire ke ngone kabisa ke haha uguo no kuingira atumire ngire mama atiriri riu ri niko uko nikuoma tondu ruhi rwa gwitu ri ni ruraihurire ni ndukuruona uwe no winuke gaka ona kutiri mundu kitikira excuse njega muno no gukiro na kurio riri ukainuke no dio seria handu hega ahoreru handu hega ahoreru tuma hinya akigongona uria kigongona giki ngukwiraga ati kigongona ti dini ti o Kristiano ti o mungi kitio kiria ni the act yawe kuhota go confess weka undu ugutuma the deity roho kana uthamaki uria uthamakagira kuiguithia na ugwitikire ucio nikio gitagwo the principle of the kingdom. The principle of the kingdom ni maundu maria mekikagira kuri mundu taru kuhui ugo turaria ni principle kuhuhia rera oxygen ni principle kuri burakura ni principle kuruta tithe ni principle kuruta sacrifices ni principle ti dini ya Ukristiano asha ni principle na ciothe cithia kuri Ngai ona Lucifer yo principles icio ciothe adirectaga kuri Ngai nikio wiguaga atiriri
the highest bidder uria waruta na niho hena kiuria ndĩrenda gũkũria hau nĩgetha ũnjokerie kwa mũhiano thaa ici rĩ ingĩthi kwa mũrogi thiĩ kwa mũrogi na 200 merĩ njoke thiĩ kanitha uria ũngĩ nake athiĩ kanitha okay uria ũngĩ athiĩ kanitha sorry target ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ ũndũ ũmwe ũngĩathiĩ kanitha aigĩrĩre 50,000 athi kwa ndungata ĩrĩa ĩtambũrĩkanĩte Kenya pio na 50,000 no ũrĩa athire kwa mũrogi na 200 kĩgongona kĩa ũrĩa ũthire kwa mũrogi nĩkĩo gĩkũruta wĩra ai principle ya ũthamaki wa igũrũ ĩrauga atĩrĩrĩ ũrĩa waruta kĩgongona kĩnene kĩgongona gĩake nĩkĩo gĩthamakaga iyo nĩyo principle ya ũthamaki wa Ngai na nĩkĩo na mũkristo nĩ mũhinyĩrĩrĩku gũkĩra andũ aya angĩ othe nĩ mũhinyĩrĩrĩku kũrĩ andũ othe tondũ mũkristo etĩkĩtie gũthiĩ na 50 akũnjĩte abu nĩ mahenirio nĩ ahunjia arĩa mararĩhwo tene atĩ no ti no nginya ũmĩkũnja ũgũta ya makanga nĩgetha ũmĩigĩrĩre na ndũkamera ũrĩa ũkĩmĩigĩrĩra thĩ wonaga maigagĩrĩra noti marorete na gũkũ ũguo ũcio nĩguo twĩtaga ũrimũ wanyita ndungata cia Ngai iria cithamakĩte thĩ na cihotanĩte thĩ citũrĩtio nĩ magongona gũtirĩ handũ Joshua athire akĩaga kũruta igongona aca gũtirĩ handũ Musa athire akĩaga kũruta igongona o handũ athia nĩ marutaga igongona hatirĩ handũ mũndũ gwĩtwo Abraham itũra rĩrĩkũ rĩrĩa ai rĩrĩa Gibeoni gũtirĩ handũ matarutire igongona nĩguo na igongona rĩrĩa rutagwo atĩa tarĩu Solomon rĩ nĩ aneo ũthamaki baba wao nĩ akua nĩ aneo ũthamaki Solomon athire kĩrĩma igũrũ kĩa Gibeoni agĩthĩnja ng'ombe 1,000 kũrĩ kwa iguĩka mũhonoki bongeno ĩrokĩte ĩtagwo teti bonge mũramĩtaga atĩ Benihini arokire gũtwĩtia ndora 10,000 handũ we arute nwanyita arokire gũtwĩtia ndora 10,000 o mũndũ atĩ twake mathabahu nwanyita ndungata ya Ngai oka gũtaha mũthĩnjĩri Ngai ti gũtaha okaga gũtaha okaga kũrehe mũthĩnjĩri Ngai no gũtũhingũra director tũtatũhingũre Biblia ya Gĩkũyũ thimũ-inĩ Hibrania 5 mũthĩnjĩri Ngai arutaga magongona on behalf ya andũ kũrĩ Ngai na mũthĩnjĩri Ngai rĩ ahũthagĩra indo iria anetwo nĩ Ngai na kĩgongona oro gĩothe rĩ ndũngĩruta kĩgongona atĩ ũthiĩ thito gwaku urute kĩndũ urute kĩgongona aca kĩgongona nĩ Ngai ũheanaga yugaga atĩa Abraham mũriũ wa Abraham akĩũria Abraham nĩndĩrona mbũri nĩndĩrona kahiũ nĩndĩrona mwaki mbũri ya kĩgongona ĩha amũria atĩa God shall provide for himself yes to nĩ amenyaga nĩ kandareka atĩa aka nĩ kwarang'ĩa no he kĩndũ erire mwana ũyũ God shall provide for himself ũguo kĩgongona o gĩothe kana kĩrĩa gĩothe ũkũruta nĩ Ngai ũkwĩraga no thikĩrĩrie Ngai akwĩre Ngai nĩwe wa gũtũma ũrute 100 macio 5 na Ngai nĩ akũdirectaga nginya kũrĩa ũgũthi kũruta kĩrĩma to kĩrĩma nĩ kũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Ngai na kwa the same tondũ nĩ principle mahũthagĩra principle wathi kũkũ kwa Freemason by the way niĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ no wa mbere gũthi kũiya kwa ngoma gũtirĩ kũroneka ũguo na ndigwĩciria gũkuoneka ũngĩ niĩ ndaingĩrire gũkũ kwa Freemason gũkũ kwa Nyerere Road na twathiĩte kũiya tondũ indo cia kũu nĩ cia gold niĩ ndarĩ mũici nĩ njiĩte nĩ njĩkĩte pickpocket nĩ hũranĩte andũ ngeta nĩ njoete bunduki nĩ ũtirĩ ũndũ itarĩ ndeka mũratina nĩ nyendetie mũtini ndawa ũtirĩ ũndũ wĩkagwo gũkũ thĩ itarĩ ndeka nĩ tũiyaga na wanũgũ nĩ makuagĩra mĩcinga rĩu rĩ kĩgongona kĩrĩa gĩpurivĩraga na gĩathanaga igũrũ ya magongona marĩa mothe nĩ kĩrĩa kĩarutĩrwo maruta manene nwanyita Abraham rĩrĩa etĩkĩrire kũruta mũriũ rĩ kĩgongona gĩake nĩ kĩambararĩkire rĩrĩa etĩkĩrire na gĩkorwo nĩetĩkĩra nĩ kũng'ĩa arenda gũthi kũng'ĩa akĩrũrũgama mũriũ twaihũgũra hau thutha akĩona mbũri nwanyita no that essence ya kũruta mũriũ ĩkĩmũqualify kũgĩa na kĩgongona kĩnene gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe nginya ũmũthĩ ũyũ nwanyita na kuma hau nĩho Ngai ehĩtire hau nĩho Ngai ehĩtire
akihita kira Abraham ehita dauga ukuingiha ta njata ciake cia matu-ini na ta muthanga wake wa iria-ini na gutire mundu ugagutoria thiini wa thi ni Ngai kwihita tondu ni wamurutira kindu kia mukenia nikiri hinya kindu kiria kimunene tathikiriria haha Ahibirania 5 ati riu ri muthinjiri Ngai uria munene o wothe muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo kuma gatagati-ini ka andu na agatuo wa kumarũgamagĩrĩra maũndũ-inĩ maria makonie Ngai niguo arutagwo kuri andu nigetha ekage maundu ma kurugamirira andu acio maundu makonie Ngai nwanyita niguo arutage maruta na magongona ni undu wa kuhoreria mehia ndagucokeria kinjoririe nikindirekaga ni undu wa kuhoreria riu ni ndirarutire maruta ti acirika mararutire ti kanitha irarutire ni Ngai uranjathire arajira ruta kina gukwira niki no ni ndirarutire kindu kiritu ndiraruta ni undu wa kuhoreria mehia accident ni mehia okay nwanyita mitino ni mehia ni kugite na hoi wa ngoma ni kugite na maundu maingi maretia thakame ni kugite na maundu matari mega matari na ungai riu kwendekaga ndungata ya Ngai muthinjiri munene akamurwo ni Ngai mahinda-ini macio ni undu wa ihinda riu ni undu wa undu ucio akaruta igongona on behalf ya andu kuri Ngai nigetha ahorohie mehia nigetha kuhoreria mehia nake ni ahotaga gukiririria aria matari na umenyo ona aria maturite na umenyo ona aria maturite kuona ati onake ni ari uhuthu wake aigua ni mukiririria tondu andu aria mekuona maundu maria gwika ri mekuona tari manage ndireka mekuona tari sarakasi ndireka no ni riu haha kono nironire ri ni ukunjiragia nyeni cirari ciake atumbi marari make nyamera eri yake iria rirari riake ni nyuma na ciuri icio riria tugutua kwambararia Ngai ri kana kugoca Ngai ri tumugocaga na indo citu no ithu a Kristo ri nikionaga andu atene maturaga matega okay ndirikakanira mami wanyu ndirikakanira turaga ni ugathii ugatwara matega ni party ya kigongona kiri uraruta anita nyeni cio uragethire ri nikio citegwo fast fruit magetha manyu ma mbere marehe nyumba-ini ya Ngai matuike maruta matuike party ya kigongona nigetha munyitithie indo cianyu kigongona-ini nigetha kigongona kiruyagirire indo cianyu gitatagire indo cianyu no tonga wanyu umenyererwo nikiwa athuri ayeko mauga mburi thai mahio thai ng'ondu thai atumia thai anake thai wanyita oginya atumia ni mataragwo indo-ini mataragwo thiini wa indo na mburi mataranagia na mburi nikio maguragwo mburi kurumwo niwe itanira ndanirira ugenda unwanyita riu ungithi guthaithana kuri Ngai tondu ndui kana ni ng'ombe cithahite riria cianjirie kumundwo ni AI ri nimenyaga cimundagwo riu ni tuiritu na kaikagia nginya guoko na kuu thiini rito tugitagwo veterinary ni kaikagia nginya guoko na kuu thiini gaikia njira-ini ya uciari nwanyita riu ndui kana ni ng'ombe ihititi ndui kana nguku nacio ni cianjirie kuri nguku ndironire nguku ya mwera kihaica ya mwera uguo kona ni twikite ngi lesbian na ndironire gwakwa gicoko gigikanya gicoko uramia no ringi anyita riu ri uthiaga kigongona-ini na indo ciaku niguo ugithi kuhoyera ciana ciaku ri tiga guthie we mwenyewe weika bakorwo matiri hakuhi oya mbica ciao nwanyita oya mbica ciao thie kigongona-ini koma hau nao thie hura nyumba yaku mbica
thiĩ nayo kĩgongona-inĩ gĩaku nĩguo hũra mbica kagari gaku mbica thiĩ nako kĩgongona-inĩ gaku kamũgũnda karĩa ũragũrire kamuru Joska thiĩ nako kĩgongona-inĩ gĩaku shirikisha indo ciaku thĩinĩ wa kĩgongona kĩu gĩkũheaga indo icio tondũ indo tũheagwo nĩ kĩgongona tũtiheagwo nĩ ũrĩa tũĩ kũhoya tũtiheagwo nĩ ũrĩa tũrĩ na ndungata njega kĩgongona ũnene wa kĩgongona nĩ ũrĩa kĩrutĩirwo nĩguo hinya wa kĩgongona nĩ maruta marĩa marutĩtwo ti kũruta rĩmwe ũmũthĩ ũkauga niĩ nĩ ndarutire igongona maũndũ macio nĩ mathi aca ũkũruta ũmũthĩ na rũciũ kĩroko ũrute nĩguo na rũciũ hwainĩ ũrute na thathe cio tukũ coke ũrute kĩgongona gĩtũraga kĩrutagwo na kĩgongona o rĩo ũraruta nĩguo gĩthiaga kĩgĩte hinya kĩgongona nĩ gwakwo gĩakagwo na kĩgongona kĩrĩa kĩna mũnara mũnene nĩkĩo spiria gũkĩra kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ nĩwanyita nĩkĩo Ngai arutire mũrũwe agĩũka akĩambwo mũtharaba-inĩ arĩ mũndũ akĩrutwo igongona nĩgetha atuĩke mũnene wa magongona marĩa mangĩ mothe nĩwanyita so the higher the sacrifice the power you have the success of you success ya maũndũ ti mahoya maingĩ mahoya mathondekaga relationship thĩinĩ wa ũkristiano nĩguo no nĩgua kĩgongona gĩtiumĩte kwa ũkristiano kĩgongona kiumĩte kũrĩ Ngai na ũkristiano umĩte kũrĩ Ngai nĩwanyita ona ngoma ahũthagĩra principles cia Ngai kũruta magongona nĩkĩo maũraga maheanaga twana twa mbere tondũ nĩ first fruit mũrũ wa mbere rĩu wenda kabebita gaku na mũndũ ũrutĩte mwana rĩ mũgũtwara nako ai mũtige nĩwanyita rĩu maũndũ maya nĩ mũndũ yakwa kĩgongona nĩ kĩũndũ kĩnene spiria Solomon athĩnjire ng'ombe 1,000 na hĩndĩ ciothe ũngĩruta sacrifice kĩgongona gĩtagwo sacrifice Ngai nĩokaga no ũngĩruta sadaka na indo cingĩ ciothe grace ya Ngai nĩyũkaga nĩwanyita tondũ nĩ relationship wa build yaku na Ngai no ũngĩruta sacrifice warehe covenant yaku na Ngai kagũtarĩria kĩguonie kĩndũ kĩmwe rĩrĩa Solomon athire kĩrĩma igũrũ agĩthĩnja ng'ombe 1,000 agĩthiĩ agĩkoma nake Ngai akĩmumĩrĩra wanyita rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gideoni arutire igongona rĩa kabũri karĩa na mũgate kĩro aigĩrĩra handa cigĩaka na mwaki arĩkia nake Ngai akĩmumĩrĩra wanyita Abraham rĩrĩa endaga gũthĩnja mũriũ akĩneo ng'ondu arute nake Ngai akĩmumĩrĩra wanyita handũ hothe waruta sacrifice Ngai nĩakumagĩrĩra na Ngai angĩkumĩrĩra okaga na kĩndũ gĩtagwo na promise Ngai ndangĩkumĩrĩra na gũtiga promise so the presence of God comes with a promise but the grace of God ĩkũheaga grace neema ya gũtũra na ndio ni topic ĩngĩ tũrĩuka kũmĩarĩrĩria ĩkũheaga neema ya gũtũra thĩ ĩno ũrĩ okuo ũrĩ mũhonoku no ũrarĩo nĩ thĩna no ũrenderea no tũrakuona no thĩna no ũrakũrĩa no thĩna ũgũthũnĩte ta ndutu ikĩtonyete karĩa kanini wanyita mathĩna nĩ tu mĩrimũ nĩ tu mĩrimũ ĩninagwo nĩ kĩgongona tondũ mĩrimũ mĩingĩ wanyita most diseases turacihira rĩtwa cietwo lifestyle diseases nĩ kĩgongona fulani kĩaragia tondũ ũngĩthĩa ta cancer nĩ ũkũthiĩ ũrio history ya kwanyu kĩndũ gĩothe kĩna history nĩ kĩgongona ũngĩthĩ ũrĩ diabetes ũrio kana he mũndũ kwanyu tondũ arenda kwamba kũmenya history nĩgetha amenye treatment ĩrĩa kwambĩrĩria amenye ĩno nĩ forever wambĩrĩrio nĩ wambĩrĩrio cancer wambĩrĩrio nĩ wambĩrĩrio pressure wambĩrĩrio nĩ wambĩrĩrio no nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩikagio ona nĩ kĩgongona tondũ no ngũikĩrie cancer thiĩ kĩgongona-inĩ kĩa ngoma ngũikĩrie cancer thiĩ mbĩrĩra-inĩ ya mũndũ wakuire nĩ cancer nĩwanyita thiĩ hau nyite tĩri ũcio
guikirie ni ndagwikiria cancer no igukunyita ndahuthira kigongona kia andu aria akuo gitagwo kigongona kia mbirira na nikiona tene riria irua ria ribata ndagitari atana kuruithie ne akuragia kwanyu muruaga ate ukwenda kurua ta thoguo kana ukwenda kurua ta u ta githwairi ni ndiamenyaga ngithi kurua kana mundu aruaga ta thoguo kana aruaga ta kiri ni dia understand it Nyendete baba Gagurua ta baba Ndiakimenya koria ngorokoro na kugutire nago ni bururi uri thayo ni bururi utari ndagende ni bururi utacaya go bado nikigokona tondu hau niho ndagire na covenant na Ngai niguo gwitugwa thakame yakwa ni kirikaniro kia Ngai wanyita ugo kiu bado kiu no irua ni kigongona na maundu maya maingi mayonaga magikika riu rikionie ndathire kigongona-ini kiu ngithina indo ciothe tuhetwo guku Kenya kahua macani indo ciothe tondu kigongona gia Kenya gicoka ngirehe bendera ya Kenya hau ngiariria bendera ya Kenya ngimira bendera tacoreria indo ici riria andu marakua ni accident ri gurakua murimi urarithagia nguku urakua muriithi urarithagia ng'ombe urakua murimi urarimaga mugunda ni twakwira please indo ici ni tukwa gya kuria makua ni tukwa gato ni murimi wathie wanyita ugaikira bendera ni twarega tutiguthika mundu ungi tutigwika maundu maya tugakiariria bendera tukamira ni twarega na ni watu hakikisheire gutigaitika thakame ingi kuma iria ya mbere iria itirwe ya mau na bendera imatu igatuma signal muthigari we bara ahuthagira bendera wanyita president ahuthagira bendera NTSA mahuthagira bendera mothe makaheo gari mikagari na driving license ina bendera ya Kenya wanyita gari iyo license to ni Kenya ina ka bendera ha namba plate ini ufende no ikurukagia order kuna mtu mwingine anakufa hiyo fika mwisho na nirafikire mwisho na nima gutire kuraigwika gutire na niwe he mundu rokite akiuma uguo ngari ciratuthanaga gututhana tondu ni kigongona ararehete gia thakame ici atuthanai wanyita na ithu ni twagirwo ni kwariria gukumithia kigongona kiu na gugikania we coka kuria muraumite na mundu wanyu na ni turagicokirie riu ni ukuigwa na kuma gituthurana kuwa rathire ri riu kiundu kiu ni girathamire ni kirathire kumwira ku andu ni mohega acio ni ogi muno acio ri tirimo no kai ni fuataga na ni gwenda rimwe ndugetigagire kwaria to tariu no arutite muhwa no kiuga guoka ngania accident iria cigacoka ciuke nitaugite iko kabisa so na ngicoka akiuga oka guku eka sarakasi ciake athi kuria arathi thibitari na akiuma thibitari akauma kamurigo he mundu ina kamurigo kamurigo ina gatia kamuia arabure gira andu atiri na makenu mende na kundu bari mujuragia ki taici batingeria wa wetagwo bururi wa Kenya na ni mwega muno na wikirathimo no ni gukugia githigithanio gitahiana ni gukugia na marakara matahiana no bururi ni ugukura bururi ni ukwambata ni ugukura no ni gukugia na matuguta matahiana marito na moru maundu me magigi andu ni mekuyumira ahoya ngoma ni mekumira life wanyita ni ndaheanite horo cio ringi ni mekumira life andu amareka mawaga na maundu moru ni mekumira life na mamurie mutadu tondu hari andu mareto one world order marenda gurehe wathi wao wathani wao
na nikirona America niguo kugia na confusion muno na ni marageria juu chini uria mangetuma Trump anyitwo na maremo pio kumunyita nimekumurunda gucoke kumire kigui gui gucoke guku nitukwenda mundu akunyitirira muira tugite na githurano mundu uri wa kunyitirira meguthi gucaria mwene kigongona kia Ngoma uria wiho unyitirire kigongona kia Ngoma etagwo Obama mwana wa bururi wa Kenya niki giatumire moye mwana wa bururi wa Kenya ni mathima munenehie kuria mamutwe niwe kiatika ni urugamirire uthamaki wa Ngoma nigetha mahote kudefile kigongona kia Mugikuyu Kenya atia detweno yothe irethu turathiururuka tugacoka kigongona-ini gia Kenya githahe nigetha maturinge wega uri tugitire hau ri hau hange ni ngakuhe nona hau twekerera kakwira ukandirikania mwiroreri wakwa ngwiciria ni weiguira ona ngwiciria ni wathoma na we gitugi kia ruriri niguo we gitugi gia bururi ndire muti muthegi we gitugi ndegi yake bakiuga atiriri da kende mateithie tu mwire utirihite mareta kingpins Mugikuyu ndari akorwo na kingpin na gutiri wakorwo muthamaki wetagwo Mugikuyu ate ucagoretwo ni andu kana agoka kanengererio muthegi ni andu tongoria muthegi wa Mugikuyu unenganagererio ni athuri kuri mundu uria ukuhota kucenjia kugarura kana gwika undu uria uragia ruriri kahinda-ini kau Iyo tutire jarugo Nika twitagwo muge uyu muge kuri uyu nikita ndito muge kuiga muge kuri uyu uriku uyu tondu ndari ki tondu ndari rurira ndio kana wanyira giko kio muge kuri uyu tondu ndari rurira tutiramugweta nu muge kuri uyu tondu ndari rurira nikio aya metagwo nduriri na ogeto Mugikuyu tondu nduriri tie rurira ino ni nyungu yurite ugi itherukaga ugi bata waku ni gwitahiria nigetha ugi ucio gaguteithia ona ugakuguna ni ngatho cia mwanya tugutirihera hau asante sana na nitukugia na kwenderea haria twatigira hau twatigira handu ngwire kukwirite wekire gakwiro na njikirire na wekirire na kange bas next time yes tucemanie haha tigona wega na thina wega itigiragia tukona na rucio ni tukuonana thie na mbere na kuhoera bururi wa Kenya witanire na bururi nduhoyagirwo na kanua uhoyagirwo na indo ciaguo magongona mahiu indo cia mugunda na indo ciothe nikio Ngai etagia magetha manyu ma mbere na agagwitia we na agetia indo cianyu iria ciothe mwinacio nigetha mucitware kigongona-ini cituike cia kumuruirira na niho mukurino umwe ainire rwimbo akiuga kigongona gitumaga andu maimio kombo-ini ndaugire mahoya matumaga andu maumio kombo-ini augire kigongona gitumaga andu maumio kombo-ini nikio ararutire muru wake gwetwo Jesu Kristo arutwo ari igongona acokie uthamaki ti acokie dini arehe uthamaki Jesu gutire handu ahunjirie dini ahunjirie uthamaki wa iguru asante sana thank you